Riu ruhonge rwa ngombo cia mathomo HELB ni rurathugunda njira njeru ya kumahotithia kungania thirĩ wao wa ciringi birioni 40 iria andu aria marihiirwo mathomo matari mariha. Makiaria mbere ya kamiti ya bunge igi githomo iria kumacereire wabici-ini ciao kunyabara mirutire yao ya wira na uhuthiri wa kigina, maugite marendekithia guthugundwo kwa watho wa kumahotithia gukinyira ndumiriri cia andu ruhonge-ini rwa KRA, NTSA, bengi na thimu. To be able to get data for the graduates who left. However, what we have realized is that currently most of the graduates are not in the formal sector, and that is where the challenge is. 293,122 students who are not repaying and holding 33.2 billion. Mwaka wa kigina wa 2024-2025 HELB yahotire kurogota thirĩ wa ciringi birioni 5.21 iria ciongererekeire na gicunjĩ gĩa 11 harĩ igana kuma ciringi birioni 4.71 iria marogotete mwaka wa kigina wa 2023-2024 gũkũ thirĩ wa arutwo 2,605 wa ciringi mirioni 347.5 ikieherio kuona ni makuite. 293,122 students who are not repaying and holding 33.2 billion. We want to really have a conclusive discussion so that as the students are coming to university in September, we will have actually cleared that idea. And I want you to really do one thing for this country. The mean tester has to have results. Mwaka wa kigina wa 2024-2025 arutwo 713,173 nio maikitie ihoya ria gwitia ngombo cia mathomo na ruhonge ruru rwetetie kigina gia ciringi birioni 48.18 na hari mbeca ici HELB yaneirwo ciringi birioni 26.1 iria matumeire arutwo 322,338 arutwo 103,214 nio mataheirwo ngombo ni unyihu wa kigina kia birioni 11.5. Thukuru cia TVET ciaheirwo birioni 7.9 igiteithia arutwo 225,248 arutwo 60,278 ni magire ngombo ni unyihu wa kigina gia ciringi birioni 2.2 na kuona arutwo aingĩ makoretwo matekuheo ngombo cia mathomo kumana na unyihu wa kigina, HELB yugite kigina gia ciringi birioni 49.8 kingiaga kuneanwo arutwo meguthie na mbere guthinika. Mwaka uyu wa kigina wa 2025-2026 kumana na unyihu wa ciringi birioni 36.1 arutwo 468,237 nio mekwaga ngombo. Mwaka muhituku wa kigina wa 2024-2025 ruhonge rwa Universities Fund ruria ruheanaga scholarships na uteithio wa mbeca cia mathomo nicio grant rwetetie kigina gia ciringi birioni 26.5 indi rwathukeirwo ciringi birioni 16.92 iria cianyihitio na ciringi birioni 9.63 undu uria watunyukithirie arutwo 93,353 mweke. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muirore.